Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. Ceceni ya Inooro TV. Good morning Kamau. Yes, good morning Roshi. Kahana atia? Gutire na urugu wakwa. Mwana wakwa ni ndi mwega muno haria ndireyona. Mucie gwe thayo. Itura ri thayo. Na kuria ndagerera ri ni ndona bururi ukirete ki. Niguo. We hana atia? Ni ndi mwega. Ndina ngeithi nyingi muno ngukorwo gikunengera ihinda ria kinyere kunengeithi. But for now, ngetuge Ngai ni mwega. Hende ciothe. Na hende ciothe. Ngai ni mwega. God is good. All the time. And all the time Kamau. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati Kamau. Mungu ni mwema. Ngai ni atutwara mwaka mugima Tore kurikia turarikia tabarira ya rushine. Ya mwaka. Turahiga Friday no. Turahiga Friday. Kumomenya wa Friday ri. Nego thecana nikyo ni ndigiokaga Jamhuri Day. After Jamhuri Day ndokaga. Nego thecana. Ona ni wiki iri ngiri ndiga tutigoka kuma tukahiga mweri 13 wega mundu ehaririria ati kuma mweri 13 ri. Tuko tumefunga officially. Nego. Mpaka next year. Mpaka mwaka mpya. Na riu ni guku ni umuthi rucio noke. Kuma hau ukijetekerie githie holiday kureitara tidangiwa niko no ne within the public nini nguka Friday gutiriha na kwira mwiroreri bye for this year tigo korana no kuonana Mungu ata nego thengio na nini ngukonge kuhenga tondu Jumamothi ndatindire account ya Kirinyaga ne ndacerire muno account iyo ngukorwo ngikwira nikindari gwika na ni atware nao kiari gikeno kinene muno na kwamukirwo wega muno ni andu akuria account ya Kirinyaga Olin Sacco niguo yes nieri ndenda uthie thimu-ini yaku ya macho tatu uturore kigo kiria gigutongoria muthenya wa umuthi thimu ino ya macho tatu iria thaici ina airtime kiria iria charge igana turero ni Masha wa Ngoigwa Thika githika muno Masha wa Ngoigwa Thika no githia andu othe aria muikaraga Ngoigwa na mwena ucio wa Thika tuthome thimo 4 muhari wa 26 thimo 4 muhari wa 26 irauga menyagirira muno mithiire yaku naguo muturire waku ni ukwihanda wega menyagirira muno mithiire yaku mithiire yaku ni uthiaga ku muceraga nao uthiaga gwika atia ukoragwo ugika atia naguo muturire waku njoroge ri ni ukwihanda wega ni uguikara uturo mwegega wona wa menyerera mithiire yaku muturire waku ni ukwagirira na wihande wega ni Masha wa Ngoigwa ri kuria Thika thimo 4 muhari wa 26 tukoiga mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũũre rĩgocagwo tene na tene amen nĩgũtuĩke guo na nĩgũtuĩke guo ũguo ũkarora mũno mĩthiĩre yaku ũngĩona ũracera na mũndũ ũtarakũrehera value mweherere ndamaka philosopher wandikite the last word rajira atiriri na ngwiciria tukirikiria ni ngwenda tuthome if you do no you don't you still regret neguo ungikondo taru ungikora atiriri nika ndiruma na ko muthiri ugi atiriri umuthiri kabaingi agura kindu kiu ukarigireti ninge wakagura ari ukarigireti kabaingi agurite itha kanena nene kana ingiragire kugura riu wega ni atia ni dio ino ndiri right ndiri do it or don't do it you will regret both good riu ri ni ndirona agani aria twina umuthi ni aingi tondu rucini ruru kuringana na producer Mase Injero
mtoto wa mahadhiri nĩ atĩ gũkorwo na andũ atatũ kuma gwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited na nĩyo Charles Ndirango, Naomi Njeri wa Kibe na Wanjiko wa Kariuki megũka marĩ atatũ arĩa memerekia mũrĩhĩre nderetinĩ wonjoria na ũigithia wa mĩgũnda. na nĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ nginya thaa ithatũ rĩ tũkorwo na Dr. Professor QBE o marĩtwa marĩa mothe kwenda kũmũhe all the prefixes etagwo Dr. Paul Kibisho. Tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa kũhũthĩra na kũmenyerera kĩrĩa twĩ nakĩo hĩndĩ ĩno ya mambura, tondũ rĩngĩ nĩ mahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno Kamau, na kaingĩ imwe tũkĩaria ma na ngũhũthĩra gĩtĩo kĩnene mũno ngiugo nĩ kwĩganithia. Kaingĩ nĩ twendaga kwĩganithia mũno hĩndĩ ya thigũkũ, tũgacoka Januari tũkarĩra tukaji gũkomba ngombera ngombera wa Kang'ethe mũthĩ tũkũrũngwo icũrĩ kidogo na twĩrwo gacĩra ũrĩa mũndũ angĩhota kũrĩa thigũkũ, tondũ thigũkũ twĩna bata nayo, ũrĩa mũndũ angĩhota gũtwara ciana ciake ona tuge ũrĩa o harĩa ũrĩ matwara kana nĩ kũrĩhwo kana hati kũrĩhwo, na bado ũgacoka wĩtigĩrie kĩndũ kĩa Januari, tondũ thutha wa December Januari nĩguo yambagĩrĩria. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru tondũ ta December, tondũ December andũ marĩhwo mweri 20 arĩa me mũcara-inĩ, arĩhwo mweri 20 rĩ akarĩhwo mweri 31 Januari. Icio nĩ thikũ 40 na kĩndũ. Yes. Koguo rĩu umenye na Januari rĩ nĩguo ciana icokagio thukuru, nĩguo mathĩna maingĩ mokaga, nĩguo biro nyingĩ ciũkaga, angoni cia kũrĩha rĩngĩ rent yanyu kana insurance kana license, maũndũ maingĩ marĩhagwo Januari. Na noguo tũracagia itoka nĩ ciria icajagia Januari ngero mũndũ rathiĩ thoni Januari ciorekania nake. Tũingĩra ngathĩti-inĩ tuone kĩrĩa gĩkĩrĩirwo ritũ. Thĩna ũyũ wa gĩthĩnji ndanaigua ũkĩwarĩrĩria mũno tũkĩmuramura magathĩti ũhoro wĩgiĩ kĩrathi gĩkĩ kĩretwo grade 9. Kĩrathi gĩkĩ kĩa grade 9 tũrerwo cukuru kĩhingũrwo mweri wa Januari, mweri 3 Januari 2025, nĩ kĩndũ ta ciumia 3 ũguo na kĩndũ thukuru nyingĩ itirĩ ciraka kĩrathi gĩkĩ kĩa grade 9 nĩgetha ciana igagĩthomera kuo, no irekururia no marathiĩ kahora. Morio nĩkĩ mũtarĩ mũraka na tũtigĩtie thikũ nini citangĩkĩra mweri ũmwe rĩ? Makuga nĩ thirikari ĩtarĩ ratũnengera mbeca, nĩ thirikari ĩrekururia, nĩ thirikari ĩcereirwo gũtũnengera mbeca cia project ĩno ya gwaka kĩrathi kĩa grade 9. Kamwe tareke tũhũthie mohoro tuge atĩrĩrĩ, tareke tũhũthie wone form 1 nginya form 4 ya tene ĩrĩa irathinya form 1 form 2 form 3 form 4 no rita rĩ senior secondary gũkorwo na tuge 2 3 and 4 gĩkĩ gĩa form 1 gĩgũthiĩ kũ? Ithe tikĩo kĩngĩa gĩthomwo nĩ grade 9 na kaba tũngĩraigire atĩrĩrĩ tũthome mĩaka 6 ya primary, tũcoke tũthiĩ mĩaka 2 ya junior, ĩno ya senior ĩthio ĩna nĩgetha irathi icio tigatire tũgĩaka kĩrathi kĩngĩ. No rĩu menye turata kĩrathi gitũ kĩa 8 na tugategea form twake gũkũ 8 na ene gĩa form 1 tugite tucokie 9. Haya, rĩu arimũ marakiwa matihetwo mbeca cia kũruta wĩra ũcio na gũtirĩ na aruti wĩra aiganu, na contractors ĩrĩa mahetwo wĩra wa gwaka irathi tondũ kũmwe nĩ ciakĩtwo rĩ maraka ũguo tondũ mahetwo budget nini mũno. Ona tiga ũguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ thukuru kĩrĩa kĩratugia mũno rĩ nĩ space. Thukuru nyingĩ cia ndari horo wa thukuru cia thirikari nĩ space. Tucoka twaka irathi cia mũtarando andũ hatu icira tũngĩaka kĩrathi kena mũthingi mũrũmu tugacoka twambate na igũrũ. Haya, ndeto icio ingĩ cia gatheti nĩ atĩ Deputy President ũgwĩtwo Professor Kithure Kindiki rĩu nĩ aretha gacira gake ga kĩũteti, areka tũmaũndũ na njĩra ciake, ndareka ta ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua ekaga. Ndaratinda imĩte president thutha. One to nginya harĩa president yarĩ muone deputy wake Kindiki. President etaru rĩrĩa ararĩ Mombatha rĩ Kindiki ararĩ na maũndũ mangĩ mĩcemanio ĩngĩ arekaga gũkũ Nairobi, ũguo ndaratinda oimĩte president thutha. No ataramu a maũndũ moteti nĩ marageri kũheana itũmi ciao na nĩ tũgũgĩciheana hĩndĩ ya kũmuramura magatheti. Gatagatĩ ga taũni ya Naroko na taũni ya Bomet he itũra rĩtagwo Mulot. Muloti nĩ gũkoragwo na andũ meho tũngiuga mĩito ya technology kana andũ arĩa matongaga na njĩra ya kũnyarira andũ kũrĩa technology na mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ thimũ. Kwĩna ũndũ wĩtagwo sim swapping. Nĩko thimũ gũcenjerio laini na laini yaku ĩkahũthĩrwo kana laini yaku ĩgacenjanio na ndũramenya mũndũ ũngĩ akamĩamũkĩra na akahota gũkomba mbia nayo. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ aciari nĩ marera ciana ithi igathomithio ũkoro ũcio. Mũciari akĩra mwana tiga thukuru thi ũthome swapping kũrĩa Mũroti, na nĩ mararĩha bithi ya kuma ciringi 10,000 nginya 40,000 gũthomithio swapping.
None kumuciari ngeko ni ati ni technology ara thiguthomithia maundu ma thimu ni ukora na ni ngugikura atiriri uri andu acio mekite tondu ma itura ria roruo ri ni kuroneka he maundu we mekite andu acio riu muciari ginya agatuika wa kuririria mwana wake na ari korona athome maundu mariku macio tondu nyumba ni maraka cia goro ngari cia goro one he kindu ngenda kuhutia tanathie he muthuri ugwitwo Nick Mwendwa no muona uyu ndamuona uyu uri no arari mutongoria wa mubira wa maguru ku bururi-ini riu andu ni mahihitie rira riri maraiga hure na rika andu maigaga hure to the end of 8-year reign of shame tondu niki mwandiki wa rugano ruru tondu nitukutenderia kidogo cia mathako ndiciendete ri araiga atiriri mundu urathurirwo handu-ini hake tondu ithurano irekagwo cia kiria ri aratuika his far stable and saner no ndo karakigo saner than his cartoonishly chaotic predecessor. Ni muikia kiu arero ginya arekaga maundu mahana mao gatuni na chaotic ndugano mundu ni athukagia mubira muno Kenya na ni njui ni andu aingi ni megukoro magitikania na ni uguo rugano ruru rwandikitwo ri niguo kuri reke turore gatheti ya The Standard nayo nikirauga ni undu wa mathaa ri tukuhutio ici ciekirira uritu na ni Raila Odinga githite ragetha giti giki kia Africa Union kuratuika no arathia kuhiriirie na no akorwo na chance cia gwicindai na niwe mwega kuma Kenya no riri kuratuka hena kirime kwambata arashindana na andu angi eri nitukorwo tukionania na muthenya wa Friday wiki ino ri niguo gwakona live debate kana direct ire kamemerekio na thiomi 3 cia Africa othe makigitwira mundu kioneki kiria enakio twakirwo turi maturia Raila kwambata nigetha akinyo kuria Addis Ababa Ethiopia giikaro kinene kia African Union. Ndukireke ndame mohoro maitu maitha riri ngetha coka tugitire hau hange undu itangika no gugukararia kabisa. Asante, good morning. Yes. Na ni wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania nithio mani mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji uria rari munini wa President Rigathi Gachagua oritie President William Ruto atige kurakarira muingi riria thirikari yake yarutwo mahitia. Gachagua erite President atige kuringiriria muingi mifango iria taramakenia na athikiririe maoni ngurani maria mararekererio ni anyitite mi matiganite hamwe nao atongoria a dini. Horo turaheo ni marito mohoro gwitwo Mwangi wa Maina. Thutha wa President William Ruto kumururuka kiumia kihituku na marakara kiuga kuri na ngoma thuku ya uregani etonyete ya Kenya uria urari munini wake Rigathi Gachagua ni amutarite na kumuria te muingi uria wamuthurire riria urarunga thirikari. Na tungetaka kuuliza serikali yetu tafadhali, be tolerant to divergent opinion. Hao wa Kenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini? Don't get annoyed when you are told things are not working. Because kila kiongozi ako na wadosi wake. Na sisi watu ya kuchaguliwa wadosi wetu ni watu wa Kenya. Kama tajiri yako akikwambia mambo hapana iko sawa sawa, hapana mkasirikia. Akiare igongona-ini ria kiumia kanitha-ini wa PCA mwiki gicigo-ini kia ubunge gia Kasarani kaunti-ini ya Nairobi, Gachagua erite President atige kurakarira muingi na atongoria dini aria mararuta mahitia mifango yake. Oigite akorwo mifango ya thirikari ni rarutira muingi wira utingire na makaya ma muingi. Hao wahubiri ndio wanakaa na wananchi kila siku, na shida mingi sana ya raia kabla kufikia sisi viongozi inafikia hao wachungaji. Hao watu viongozi wa kanisa wakisema uchumi bado haujafika vizuri, hiyo ndio ukweli. Wakisema hii mvumo ya SHA na SHIF hapana sawa sawa, hiyo ndio ukweli. Na tukiangalia pahali Kenya imefika, wabunge wamenyamazishwa isipokuwa hawa, si ndio? Maseneta wamenyamazishwa, kila mtu amenyamazishwa. Kanisa isipoongea si tutakwisha? Alafu kama watu wamesema SHI na SHA ni mbaya, hatusemi ni mbaya, tunasema haifanyika.
haifanyi kazi. Kama ni nzuri ingetengenezwa vizuri kwa mpangilio, ili wakati unasema it is now launched, kila mtu akienda hospitali kesho anapata matibabu. Oho ni ashakaite gucokereria kwa Njohi njikirire mukana kaunti-ini cia gicigo gia gatagati wa bururi na kuria thirikari kuerera bare no haria akinyirie atanahagurwo. Hakuna haja murudishe pombe ati ndio ithuru hao vijana, ati ndio kazi ile Rigathi Gachagua alifanya ionekane ni bure. Gachagua uria waraneirie na muingi tauni-ini ya Mwiki niokereire thirikari ni kiria arauga ni kumubangira njama ya kumunyamaria na kurehe wagagu gitaro-ini kia Mount Kenya. Huwezi lazimisha watu wa Mlima Kenya kupenda wewe. Ukitaka watu wakupende uwatendee mema. Lakini hamwezi tumia fujo kulazimisha watu wa Mlima Kenya tuwapende nyinyi. Watu wa Mlima Kenya walipenda nyinyi bure. Nyinyi ndio mnajua pahali mmekosania na wananchi. Hamwe na uguo oritie muingi wa Mount Kenya gwithema gucokia kara ugwati-ini, akiuga Januari ya mwaka ukite kirima ni gikarekereria murugamo wa kiuteti. Ngiribotera Inoro TV retware kwa ni Mwangi wa Maina. Ni wega muno Mwangi wa Maina. Munini wa President Kithure Kindiki ni aheanite murugamo wa thirikari wa gitumi gia kwaga kumba commission ya IEBC gati mashira maria mahanditwo magoti-ini ni muingi ni momagiretie thirikari ikinyokie makinya ma bata ma kumba commission ino. No na kuri oguo Kindiki augite thirikari ndiri na bara na kanitha, amwe atongoria akanitha ni metikiritio kurunga thirikari. Waithira wa Nduati ni mwandiki wa mohoro na rino horo makiria. Rere dereti ya wagi wa makomishona a IEBC guku bururi-ini ihirire na makiria nginyagia nenda-ini cio kinyaniria. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni ateteire thirikari kuria augite tiga ni mashira maria mahanditwo magoti-ini, thirikari ingire kumba commission ino no ndengithie mugaru na watho wa igoti, ona kuri na mendekithia ma riboti ya Kregla gukorwo na commission iri wira makiria ma miaka iri mbere ya ithurano nene. Akiari gongona-ini ria gucokia ngatho kaunti-ini ya Kakamega mwena wa Navakolo, Kindiki augite gutiri mundu batie kuorota President William Ruto kana thirikari ni kwaga IEBC. Kuna mambo kidogo ya IEBC imesemwa. And I just want to urge that the reason that there is no IEBC at the moment is because some Kenyans went to court and filed an injunction. And there is an injunction against the establishment of the recruitment panel that is supposed now to recruit IEBC commissioners. Kindiki ni oritie andu aria mahandite mashira maya maiguithanirie nja wa igoti niguo kuhanyukia mihango ya kumba commission ya IEBC. The parties that have taken this matter to court to try and reach an out of court settlement so that we can unblock that process and complete the reconstitution of the IEBC as soon as possible. This is a country governed by law. I have seen there are some who are blaming the government. Now, when there is an injunction, the government is not able to do anything. Ona kuri o Kindiki augite thirikari ndiri na uru na utongoria wa kanitha, amu ni wetekeretio kurunga thirikari no ugekagwo na wendo riri atongoria kihiri maumirite na gutetia thirikari. Hatuna ugomvi wowote na kanisa kwa sababu kanisa iko na nafasi yake ya kutayarisha watu ili waende kwa Mwenyezi Mungu wakati mambo ya dunia itaisha. Dini zote tunaheshimu dini zote. Lakini vile vile kanisa pia iheshimu serikali kwa sababu hakuna tofauti, kwa sababu serikali naye ndiye imepewa mamlaka ya kikatiba na hata Biblia yenyewe imesema hakuna uongozi isipokuwa utokao kwa Mwenyezi Mungu. Oho, munini wa president ni athiete na mbere na gutetera thirikari na makiria hari gukinyaniria mitaratara yayo riri ikorete ikiorotwo ni kwaga kuhingia ciraniro ciayo kana gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere. Ngiribotera Inoro TV, njetago Waithira wa Nduati. Nega muno Waithira wa Nduati nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambĩtĩkĩrie orohani tũgĩcokereria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ atĩkaria kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mathirano mathiĩ na mbere kwa irore makĩenda kũhagũra mũmbunge wao Eric Wamo. Bicio tũkũmenyithio nĩ Kamau wa Mwangi. Twacokereria reke twambĩtĩkĩrie oro hanini. Kenya
Wakenya kote nchini wanaendelea kujishindia mamilioni kila wiki. Nimepata hiyo pesa sasa. Bonyeza *487*3#, weka 50 bob tu upate content na point 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Ile kubwa sasa. Hata mimi natamani milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Hii mchezo ni ya ukweli. Uri andu angi ninge mohaga mucibi mwana ni ukoraga ni ahihinyirwo mwana agiciarwo ri kuguru kuhana ta kurohetwo na karurigi ona gukahana ta kungituika thutha wa thikũ igĩrĩ rĩu Vanlaj na Anupama nĩmegũtigana. Kawaga Ruiru 11 spacing yako ni nini na nini gukawa ka SL28 tondo SL28 iko na branches nene na nikiaramaga. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from $2,067 per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Thĩinĩ wa city kũrĩa iroto na matanya inyitaine, semania na ari anyi no mwe na family ĩigweta maũndũ-inĩ ma ikeno. Rĩrĩa kwendeka gwacemania na kwĩyũmia, haumaga thande cia wendo. Ndĩrenda ũnjĩre ma. Ona thengia ya maya mothe, wendo ũtũnganaga na nduma nene. Ndĩrehorera hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩona kritika akĩrĩra. Tũkoretwo hamwe. Nĩkĩo ndĩ mũritũ. We nĩ ũramenya marĩa megwĩkĩka ũhiki wekĩka. Kundali Bagia. O mwambĩrĩrio nginya wakana thaa 4:15 o gũkũ kwa Inoro TV. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts no. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial *487*5# to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ikaria kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ morĩtie president kwĩhĩka na kwamũra makomishona a commission ya ithurano na mĩhaka IEBC rĩu manyitithĩtie thing'a mĩhang'o ya kuoya irore cia kũhamũrithia mũmbunge wao Eric Wamũmbi. Aikĩrĩa maikĩtie rĩtana rĩrĩ Samuel Ngari mũikia wa kura kuma Kĩrĩmũkũyũ uria no ratogore mĩhang'o ĩno ya kuoya irore icio akinyĩtie irore 21,000 harĩ irore 31,000 iria irabatarania. Kamau wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Rware na akaharĩrĩria riboti ĩno.
taũni-inĩ ya Kĩamariga nĩkuo Samuel Ngari mũikia wa kura ũrĩa wambĩrĩirie mũtaratara wa kuoya irore cia kweheria mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi arokete kiumia rũcinĩ akĩgeria kũiguithia aikari a itũra rĩrĩ gwĩtĩkania nake. Ngari akĩaria na aikari ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ na ũrĩa wetĩkania nake agekĩra kĩrore iratathi-inĩ rĩrĩ akiuga arorete gũkinya na mbere aratanyaga. Wamũmbi twamũcagũrĩte na kĩndũ 49,570 koguo tũngĩkinyia 50 Wamũmbi nĩ twamwĩka vote for no confidence na andũ a Mathira mena willing ona arĩki othe ona ingĩ marauga atĩ ona kwa mũndũ no etĩkĩre no ekĩre kĩrore maita merĩ. Nĩ thabarĩ arauga thĩinĩ wa makĩria wa thikũ 26 iria akoretwo nayo ikoretwo iyũirwo ihĩngĩca, ũmwe wacio arĩ gũtharĩkĩrwo kwa amwe arĩa marateithania nake kwandĩkithia andũ taũni-inĩ ya Karati na mũthenya wa ira. Ũndũ wothe thaa ici ũngĩhanĩka maica-inĩ makwa kana mandũ arĩa othe tũrarutithania wĩra nao tondũ tũrĩ andũ aingĩ tau nginya acio aracaga Karatina Wamũmbi ũigĩrĩrĩki wothe ũkũra Wamũmbi. Wĩrutanĩria wa mwanake ũyũ ũgĩcũngĩrĩria aikari arĩa marenda Wamũmbi gũikio nja kũũria President William Ruto gũteng'eria mĩhang'o ya kũmba kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ũrĩa yagĩrĩire nĩguo mahote kũmũinũkia. Akonite thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kĩamariga ndĩrĩ maĩ na ndĩrĩ thitima. Ona rĩu itũra rĩ handũ ahokeikie ũhoro wa gũteithia itũra rĩrĩ tũkwamba gũthiĩ gwĩciria ũrĩa akũhagũra mũndũ gwĩtwo Gachagua. Nĩ akĩheagwo mbeca cia CDF ititũkinyagĩra gũkũ rũgũrũ, maendeleo maingĩ mararĩ gũkũ mekĩtwo nĩ Rigathi no we tũtirona maendeleo ongereire harĩa atigĩire Rigathi atigĩire maĩ ta ma rũgũrũ ma kũrĩma ma irrigation noho marĩ. Mahĩtia marĩa Wamũmbi arerĩkana arĩ namo nĩ aikari a Mathira nĩ hamwe na kwaga gũthingata uge wao, kũhũthĩra kĩgĩna kĩa NG-CDF kwĩguna, kungumia kĩgĩna kĩu na kũremwo nĩ kũrutĩra mũikari wa Mathira wĩra. Nginya thiĩ mbunge tũtitoigua twarĩte motion ona ĩmwe ya gũtwarĩrĩria tandũ a Mathira. Hoya rĩakwa nĩ ainũke twethe mũndũ ũngĩ gũtũrutĩra wĩra. Arĩa magũthaina na arĩa matagũthaina ũndũ nĩ ũmwe. Tũhoe Ngai ateithie bũrũri witũ, atongoria itũ mendane, Rigathi mũciĩ no mũtongoria, Wamũmbi ũrĩ hau ona tũgĩkũhagũraga ũmenye ũrĩ o mũtongoria, nĩ ũtatũteithirie gũtũhera batharĩ ciana citũ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tũngĩkiuga Wamũmbi ndagathiĩ. No ningĩ kũ-impeach Rigathi nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Twĩna irore kĩndũ twerekeire kĩndũ 21 na target itũ nĩ 31. Onokorwo nĩ tũrahoya andũ a Mathira meumĩrie biũ nigetha tũkĩrie irore cingĩhe gũkĩra kura iria ciaingĩrire Wamũmbi gĩtĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamariga Mathira kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Kamau wa Mwangi. Wega mũno mũndũ gwĩtwo Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara cia rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra ona cia thaa 5 na nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Nito Njoroge wa Gĩthĩnji na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro Rũcinĩ. Njoka wa Gĩthũngũri Dailies geithĩka mũno na he kaũndũ ũrathomithirie hĩndĩ ĩyo andũ arĩa wanarutĩra nao kana mũrutaga nao wĩra marokĩte gũgũkũngũĩra makĩria kuma harĩa Elite Barbers. Ũndũ ũcio nĩ ũhoro mwega nĩ kuga nĩo matungataga wega. Macawa Amazing no geithĩka mũno na ũririkane rĩu twakĩhinga wĩra nĩ tũgũgĩthiĩ gũkĩgeithia maitũ kũrĩa kũrĩtagwo gĩtige kũrĩa kũndũ gĩtagwo mwena wa Mũrang'a. Joseph Mathenge wa Kabiru geithĩka hau na mũndũ gwĩtwo Bishop Mwai geithĩka mũno wĩ harĩa handũ he gwĩtwo Jesus Wina harĩa handũ he gwĩtwo Thika Road. Ingĩthiĩ harĩa page itu ya Inooro TV nĩnguona mũndũ gwĩtwo Kiki Wapu, ngona David Thairo, ngona mũndũ gwĩtwo Javia Chicha, ngona John Kamau, Philip Kamau Azimaman, ngona mũndũ gwĩtwo Mzee wa Mayai, Mase Mushai aranjĩra woi geithĩria andũ akũrĩa gwitũ kwa Michael kwa Michael na mũthuri gwĩtwo Simon Mushai na ndĩrakũrĩa ndĩkũrĩtwo Doha Qatar na nĩ kana nĩ tureka geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Mase Mushai. Caroline 196 Caro geithĩka na geithie family yaku Gĩthũrai. Mũndũ gwĩtwo Kikwa Porega na arehe IBC tukainokia memenyi ici tene nĩ ndagona ũrĩa wandĩkĩte mũndũ gwĩtwo Kiki Wapu. Mũndũ gwĩtwo Peter Mwangi ũretagwo Peter Kongo Mwangi nĩ raiga ũrĩa raiga kwanyu nĩ kũrĩa kũrĩtwo kĩa Munyeki Lanet geithĩka mũno na ndagĩka na nĩ waigua nĩ ũrakenire wathomerwo ndũmĩrĩri. Dennis Kamau geithĩka mũno ũraiga Wadamari kuma kana Majui Chef kuma kũrĩa Dubai geithĩka mũno ndaiga ũsalimia watu wote wa Kagothi Kadara
na mundu gwitwo no kaiga uramendera Merry Christmas and a prosperous new year. Mundu gwitwo Lawrence Dekere wikuria kundu gitagwo USA mwena wa Dallas. Ngethira ndothe murutaga nao wira mwena ucio wa Dallas, ago ni gutaguthie mwena wa Atlanta, ni ukuona mundu witagwo Charles Wangodu. Na Wangodu ni raririkanio ni andu akuria kundu gwitwo Nyahururu, ni mehariririe ni ndu wa mibira ya kuhinga mwaka. Reke nyambe njire Kamau ngeithi ciake nigetha nake ahutie andu maiganora. Kamau ndina ngeithi special kuma kuri we. Muthenya wa ira ndirari macakaya ma mutumira ndirakuria waheaga kibarua wetagwo Rahab kana nyina wa Fiji, no mwite nyina wa Shari, no mwite nyina wa Wanja, no mwite nyina ni mundu rarathimitwo na ciana nyingi. Maito cio ndathi kou ri andu aku maranjirire uthi ugeithanie na he andu eri maranjirire ndikariganwo ni ngeithi ciaku. Umwetagwo nyina wa Muthoni, nyina wa Muthoni ri no mwite wa Munoni, umwite wa Munoni wa Ngobe, nyina wa Muthoni wa Munoni ucio ngi ni wa Thami na no arika rege twageithirie wa Thami ni atumia kuria gwitu na mekurugamire atumia itura riothe ria Ngemwa othe maranjiririe atiriri wakinyari nitukenda kwena gitugeithiria u Kamau akang'ethe. Kamau ni ageithe kana ndari na uru. Haya daima hau ri ndirathie graduation yake ritetwo Faith Ngugi. Faith Ngugi kara graduate kuma kuria JKUAT ni marakire na gaburi kidogo haria o hau mwena ucio wa Ngemwa. Ndakinya kuno maranjira atiriri mamu ao baba ao akairitu getagwo Faith na kairitu kao getagwo Florence Kiria maranjira ndoka ndigirire atiriri salamu zangu nimefikisha kwa Kamau. Kamau ni ndithire thegio mimi sina deni. Kamau ni amukira ngeithi icio ciothe na gitio na gikeno rucini. Nawe ukiamukire ngeithi cia kuma kuria Kirinyaga ni kwenda kiri muthenya wa Saturday na ndacemanirie na andu ingi muno wa Olin Sacco magikindu mangeithi muno matongoretio ni chairman na CEO Mr. John Gathige, Paul Keficho QBE na tutakuwa na yeye asubuhi ya leo, director Degwa wa Kamau Olin kura mwana wa Thifa, muthuri ogwitwo Kafue wa Mashere Driving School, Kafue wa Mashere Driving School na kano ya gutuma ngeithi odumwe na Mr 50 plus na andu ario othe twakigiria na hinda ria gwicamania na reke ngwire Njoroge Inoro ni ruwi Kirinyaga na ni ruwi runene rukuhite Inoro ni riendetwo muno county ya Kirinyaga ucio ni undu ndireoneire ndiretwarite okuo invited to ni Mr Gathige wa Olin ndakurire kou ni twendetwo muno CEO Gathige na andu aku ni mendete Sacco ya Olin ni kundu kwega na gwa bata muno tandika hau ndirikanio kirikia kundirikania kaunda ndika handu undirikanie githinji undirikanie andika hapo thie na mbere na guthoma andu vilicia kumiandika ndandika aya riko go ngethicho no wagicioya muno cia andu Akirinyaga mundu gwitwo Murage wa Jimrad Security ndari na ururo cine ni ageithania mundu gwitwo Wakanae Big Papa ariko ria arajira geithia your co-host wa Inoro rucine Njoroge wa Githinji thengio muno Wakanae Big Papa ndatigireire we muhaka-ini wa America na Canada dikano kirio kuka ne ragicokire no rakiuga mwe clear muno sana TV Diaspora magatheti ne tukenagio na inywe thengio muno Wakanae Big Papa kwa ne itura ria muthure kuria Kafete ndumiriri ngeuma kuri Man Kush ndari na ururo cine no rathi na mbere na ugitungata bururi na njira itiganite thengio muno Man Kush gwetaga my brother gatua wa Willow Motors ndari na uru ona keroshine kinyomo wa gicugo mathengio Boniface Gekadi aroiga kabisa ni umwe wale mandikaga magatheti goko bururi-ine mundu gwetwo Karaja wa Golf Korea Mega arauga Karaja wa Golf arenda atia Karaja arauga nyingire Mega Golf ngirigana rimwe he ikiria he irere itakwate discount utakiri na kodo roka kuri reciprocate digeheo kiria complimentary Karaja jaririria na kadesi ya kiria na kadesi ya kiambuira njirie gugeithia muno kadesi majire geithia Kamau muno bathe ni nguma join ni nguingira Mega no ni mugutogucira munyihanyiheria kiria tondu nona riu ri ta imagine kirafu kena TV host kuthia ukora nginya ene hau ndurandetera ndeithia gwitetera ona ndungiremwo ni kuriha Karaja reke Kamau ari haigwe ruo rwa kuriha nigetha atie mawatho ma kirafu King'ori wa Muiga aratugeithia rucine thengio King'ori wa Muiga
aya king'ori wa Muiga ni mundu wa bata muno ugithi kuria Eldoret agiko ni uguthie kuo thiguku ino ni ugakora mundu itagwo MC Majipia na arajira Eldoret marahuko wega na o muthenya maugaga ni thayo mwena ucio wa Eldoret cukirekereria uhoro wa ngethi nigetha tumuramure magatheti nigwenda guthoma message yo kahaha ya Mashawa Gwigwa arajira tumuheanire pole kuri director wito witagwo Wanjo nigotigwo ni sani yake muthenya wa ira uria rahurukire pole sana director wigwitwo Wanjo no mundu gwitwo Mashawa Gwigwa nigetura ni director kabuni riku kana director wake but pole sana kuri director Wanjo nigotigwo ni mwana waku ahuruke ohoro ndigukurita udikane kaundu no goya second that he muthuri witagwo Mwae kana Saba Saba kana Museveni etagwo Museveni no mwite Saba etagwo Mwae wa Githii uya koragwe food arajiriria atire Kamau rucio tu wathiere wira kamwanyire kadu karetwa Kasongo ogwe tu ne food ni muthuri Kasongo yeye Mumbali nanga Saba kaune gaku bona weo ajirire ukifika yes riu atiri ndonge Kamau niguthie ngatheti-ini imwe kwa imwe na tukwambiria na ngatheti ya Daily Nation ire ratwira uhoro wa githomo na igatwira atiriri arimu ni manegenete makiuga ati thirikari ni iracirithirie kurehe mbeca cia gwaka irathi tondu irathi ni irakwo nigetha ciana irathi grade 9 ciothe cia guthigwo yani ta imagine ni hindi turaka irathi nigetha ciana igathome niki twagirie kwamba gwike tutigire ko twambirite gwaka irathi nigetha turehe ciana irathi ici cingiakitwo riu ona ni ko macingiroma na ikahakwo nginya rangi gekiro nginya tairo ni tuthie page 4 ona tigo guo Kamau uhoro wa githomo kia CBC ndonanjia thizia kana last year wambiririe miaka 7 mithiru tondu ani hindi maraingira grade 9 ko ni miaka 8 mithiru umenye miaka 8 ni moya atiriri ciana ici hari igathi guthomera igathomera uhoro cio akwamba gwibanga tene na nikirona kwina mathina maya riu ciana itioe kana imwe ni igacoka thukuru ugithie page 4 ni gukora ati thukuru imwe itiamukirite ona ndururu nigetha ikorogia kairathi acio ngi nao mbeca iria mamukirite ni nini muno citangiaka kirathi kina riri kirathi kina kuria kiri niho ugukora contractors adoria mahetwo wira wa gwaka irathi tondu ihinda ni ikunderu ria gwaka na mbeca iria manetwo ni nini matiakite irathi cina ikero iria ciagiriire hindi ria matianioire aragio horo cio wa irathi ga kirathi gitigakirie ciringi 800 ma 80 haya ni marongereirwo ciroka 1 million no rukuringana na atirika Kamau uraka na ihenya no geka na ihenya no ginya mbeca ihuthike nyingi thina ucio ngi ukugumira ciana citu igithie grade 9 ri ni gukora ati grade 9 ino ndiri na aruti wira akuigana akorwo ni aharimu gutire na wa kuigana na andu aria angi makoragwo thini wa cukuru aria nani teaching o thukuru ifati gukorwo na irathi ithatu kuma mweri wa Januari na turari uhoro wa cukuru kihingurwo mweri 6 Januari ikorwo na irathi ithatu cia grade 9 Njoroge wa Githiji TSC ifati gukorwo eyandikite arimu a kuigana na ndirire koguo ugithie county ya Laikipia good morning andu a Laikipia thukuru ciothe 147 arimu no mbeca metereire matumirwo nigetha make irathi na njira nguhe Laikipia county gutie kirathi ona kimwe giakitwo tandu thukuru gwitwo kundu gitagwo Nkando primary koragwo kuria na Nyuki town Mr. Mathenge ni mwalimu kuu araiga atiriri they have not been allocated construction fund haya shukuru ingi no ngithie no mathira ketuge mathira in Mathira constituency kuria Nyeri constructions of classrooms has begun in most schools thukuru nyingi kuu irathondekwo no ndirona mwalimu ungi akinjira atiriri wakuma kundu kuretwo Kacheriba eretwo Julius Kariuki ati marafocwo hindi no turagithomaga kuhuthira laboratory cia thukuru marigainie tondu thukuru yao ndiri na rabu so mugathie laboratory cia thukuru ege established na ugo tigwo kwagereire mwagire o cukuru ikorwo na indo ciayo o cukuru itindia na ikaria na indo ciayo he mundu retwo matolo ri araiga atiriri tari kwake thukuru yake ri etagwo Misikuonyi ino eka Feguria West Pokot sub county araiga atire na niwe head teacher wako the school has an acute shortage of teachers and learning materials akaiga we have 400 learners and with 30 of them set to join grade 9 but there are only 2 teachers for junior school cukuru ucio wa Matoro na mwiri okireri Matoro arauga ati
ena arutwo magana mana na thate nio meguthie junior secondary na makingira junior secondary ena arimu aritu a junior ne tuthie page 2 ne tutigana na cia githomo thirikari e maitho ne gwika uria gwika na ciumia cithatu iho page 2 twatwarwo itura ritagwo Muloti Town ni gatagati ka Bomet na Naroko Muloti Town yuikaine muno na kindu gitagwo riri hacking ni kuya thimu yaku mwirorerie koywo ikahuthika na maweki nae na ikahuthika na gukomba bia we toy. In fact ugenda riu kumenya Muloti wega na githungu kuretwo the hub of digital fraud kuria kwewe ici munene muno wa thimu yaku ugithie nayo Mulot ndagika ya gwikora ni yonoretio mbeca ciothe reuma nacio ni imwe ndagika ya gukora thimu yaku Njoroge ni kombire mbeca otoy ni imwe ndagika ya gukora app yaku ya bengi ndiri onaki na nikio itendete nyamu icio twapu tu mwekeraga twa bengi ati no gucia mbeca wi hari uri ungihitukira Mulot yathie account yuma na ngiri 50 na ukore hatire kama udona mwanake omweretwo Vita areka atia Vita ni murutwo wa university anayo besha kari high school fees ni mamu wao kana baba wao kana guardian wake ri arihire kothi ino ya kuiya andu na thimu na araiga atiriri I used the second year semester fees to pay for training and I have been independent since then. Danairo fithi ne muciari ngarihe mwaka wa keri nie ndiarehire thukuru ndathire ngire handu aya mathomithie oici uyu na marihaga kuma ciringi ngiri 10 nginya ngiri 40 gwika kindu gitagwo sim swapping. I do not depend on my parents for pocket money and fees in college. Mwanake uyu rugwa ndangirira tondu riu ndatindaga akihoya aciari yake mbeca cia muhuko kana cia kumurihira cukuru. In fact ona ragwa ni agurite nginya ngari. Haya nera aciari yake uri areka ri aciari yake matiamuririe kiuria acona ni ameria ati mbeca cio gukoni tukonaga andu taigwema he said his parents knew the money was proceeds of crime but they do not mind. Niguo ndirauga era aciari yake ati mbeca arakoni kuma thimu-ini cia nduri aciari ona ni ngemi mamugeire magekenio muno ni Vita kama ruhani hanyita na view. The student claimed some police officers demand protection money from them. Murutwo uyu arauga ati gwi mabitha mwa borithi mathia kumetia mbeca nigetha mamagitire. Njoroge wa githiji ni waigua guthoma uici uyu urabatara ngiri 10 nginya ngiri 40 na andu itura ria Muloti ri in fact ni marahemberia anake aya ni marona anake magika wega tondu ungithie na ku migunda-ini kuria anake maikaraga micini kwao ri reke ngutariri haha na yes. The scammers are popular andu aya maratunyana riu ni magite ngumo muno icagi-ini and lead a flashy lifestyle na maraikara muturire mwega muturire muciari wake angiriria mwana wake agaikara. They dress in particular rubber and sports shoes marekira heiratu marekira we cia raba na ingi cia mathako ta iria wekiraga Friday ugiuka kibindi kia mbeteka irato cieho kirato kiho ndironire wikirite TV-ini kirato kiu nginya ndiroria giki wangithiji aruta ko kana mirika wa boy urakureheire riri arari China kirato kia goro muno kirato ma kwina heho kuguru kuraigwa rugari wathie kundu kwi rugari kuguru ukaigwa heho magekira jeans mifuto ino jeans ni waciona ndacio na jeans cio cia goro kwaja airetu marekereirie cia cume na furafure haho gwega igagikwate mamitaga ragged tituo tu twa cume agithio ugo na njira ni urona ciero magacoka sweaters and t-shirts cia goro in clubs they sit in groups Masoko maikara me gekundi ordering expensive alcoholic drinks acio manyua mizingere ya goro pio manyuagere ya uke mutheri iria iguaga ikuraga na miaka ukaigwa ni 18 years njohi etare gas atiriri ni tondu wa wici uyu na guthima githukangagia wira ri tondu mathia magithukangagia wira na gukora ati wici uyu nduri kindu gitagwo paper trail nona meya na thimu mathia magifutaga na macoka ni manyitanire na maagenti mamwe ati wona thimu yaku yagerwo ngerwe yo ri he haria gutuma mbeca na mbeca icio irutagwo na ikagayano mena chain of command mena nginya uria munene
rura munene tutirakirwo nu wona meka mitugo yo yothe thigari ne iraremwo kumakinyira tondu na matire na skills cia kuigana cia kuhura na cyber ito ni to mitire cyber crime matire na hinya matire na uhoti matire na equipment na skills cia kuhura na wici uyu uguo maratageti mundu wina thimu mageka sim swapping ni gwika atia tatwire ni thimu yaku gucenjanio haya wona yacenjanio ri iteutindaganira kambuni haha ri wona macenjania ni ugukora kamondo gaku ga mbeca thimu-ini ri gatiri onake. It takes time before the owner of the mobile telephone line get to know he or she unknowingly goes off air. When the line is reinstated, they realize that the M-Pesa account has been emptied and a maximum loan processed from the online lending apps. Wabaga kurigwa tiriri kare ke thimu yako etarathie ka thimu yako ithu kabe kahora kidogo kahora no riri uri coka ri uri kora ko ni umana mbeca thimu-ini ri hatire wakeri makaruta nginya account-ini yaku ya bengi uhuragirwo thimu ni andu a bengi kana we ukahuraga thimu bengi ukoragia no waruta bia ciako nduramenya kama unijiraga andu na ni ngwenda uhoro uturore naigwira mareka. The fraud involves scammers stealing subscribers registration details to illegally access victims mobile wallets to steal cash and take loans. Kama u hizo cio ngithi nyumba ici nene eri kona washimania na dikometa washimania maiga dawa to sojari soja agakwira wandike ritwa riaku namba yaku ya thimu na kiki na kifandi na indo ici ciothe ithatu ni kitangikwo mundu ngi ukahau ahure mundu ngi ukahau agambia na gathimu gake kacha agitua ni kwandika arandika ritwa riake hau ri thimu ndandikaga details icio no igwa ni cirahuthirwo stealing subscribers registration details sari mundu na kibandi giaku Kamau ena namba yaku ya thimu na na ritwa riaku ena maundu makwa arafu nona nginya kindu ta tucitaga pini andu ngi mathira pini cia kibandi na mwakore maciarirwo kana mwakore waciarirwo uguo mutige pini cia kibandi na mwakore waciarirwo maundu macio tigana namo ona gutuika ningi urio ri ni urianjikaga na ndigo cia ni mahitia ri igerio namba ya thimu hitithanagia na igere na ya kibandi ukahithania na emwe yes na ti no ruthina ri ungigira building yo kugie thina ri thina toriku ikuhia kana kugie mutino riu mutino ucio ni tukihoyaga Ngai mutino ndugakume haya heka iritu kare twa Irini ni kirikira tuma Kamau reke ngwire kirikira tuma wiro wendeke ni tondu wa riri gwakinya goku kwa social media ri andu mete kwigerekania heke rutire tugetagwo Irene dropped out of secondary school last year tathoma hu Irene Irene nona fourth column 1 2 3 4 how Irene dropped out of secondary school after her boyfriend a college dropout mundu aregire kurikia thukuru recruited her into the underworld of cybercrime. Niwe wamuoniria mawira maya. The young and shy girl has been transformed into a daring scammer. Kairetu gaka ni kanini na ni shy girl ni gecunagia tene niguo tene mundu shy ni mundu urecunia riu ni gacenjetie muno gagatwika riri muito uria muru muno kaje kuratika riri. Now she has an eye for fine things in life atikwatika she has developed a liking for rings and bracelets, caps negofia, and stylish hairdos and trendy outfits. Gekiraga matonyo maria maroima thiko ici kuma kuria take. Ngufia cia goro. Juere ya muiretu uri iramaguo. No igone pesa cia kuia. Arafu andu amareka oguo ana kia na iretu amekura murotie. Mehumbaga ngui hana ine. Maragura ngari hana ine na maraka nyumba ihana ine. Heka undu kangidona na niwe gaturiki horo nigetha tuthie handu hangi. Katiriri. Cases of university students murdered in unexplained circumstances have lately been on the rise in the region. Uhoro wa arutwo kuragwo na njira itaramenyekana ni wingihite muno mwena uyu. Ikiriria kiria gituma nguthomere haha. Police officers said they are tired of chasing the scammers, have reportedly resorted to killing the suspects. Handu hakumanyita tondu na wamunyita no akurekio wamunyita na atunyiri andu ni kuragwo maroragwo na no akigwa ni chain nene ti mundu umwe ni gikatel ni kiundu kinene kirekwo gia kuiya andu njoroge andu ni maiyetwo andu ni maririte ni urathie bengi ugakora gutire mbeca ni warutire kana ukahuragirwo thimu ni to digital app ukirohe mbeca urakombire wageria gwiciria wakombete mbeca icio ri ndungimenya no ni mundu wakombire na raini yaku ya thimu tuthie page 3 muthuri ona haha page ino ena shati dikano ni hoodie ya white etagwo Nick Mwendwa ndirakimuona arakire mutongoria wa kiama kia mubira ucio atigite athaki tu mari
penniless na maria thini makinya dana tongoria wega miaka na eretwo riri irerwo atiriri it was chaotic na ati kwaje rumundu it was a reign of shame wa mbere hindire aingira tondu aingirite tech survey ne ndira mukana maheni maingi muno makenda kucaria giti ti mundu ukiohegereire muno nginya maundu ma mitambo oka twiteru ati ni guthondeka na garwania mubira na kaiga atendera mari ko mari akuru ngende kwaria na nyamwena na kuthutha ogu akigata andu ni miaka tataga akura ona okari ekiri atiriri Mr. Kamau ligi ya bũrũri wa Kenya yarũgamagĩrwo ni Super Sport na athaki ni marĩhagwo mĩcara na kinaki akimaingata tondu ni hari njigua ni hari timu yake endaga ĩingĩre ri ciarĩ timu 16 akiuga ti gũthako 18 Super Sport makieheria Super Sport meheria mubira witu nginya athaki twamenyaga na timu cia thaka mubira ega muno guku ri cigithina athaki tu riu ona mundu ahota kuhe ciana ciake gĩa kuria na nĩguo ni Premier League riu yo arerwo atĩrĩ na nĩngwenda ũthikĩrĩrie mwandĩki wa rũgano rũretwo Alan Buluku aramwĩra atĩrĩrĩ araiga the incoming FKF president Reto Hussein Mohamed andũ aingĩ nĩ mamwe wa Spite Mohamed arerwo atĩrĩrĩ aroneka atĩ igwe is stable and sane than his cartoonishly chaotic predecessor. Ate mundu uyu gwitwo Hussein, aretwo Hussein. Hussein orokire, aroneka no gima na ekinyeire na ti mugoroki. Akihanithanio na riri cartoonishly ndari na muguruko ni mwikindiriku ni mwikindiriku mwikindiriku era kindu hatari niguo rangathiti rata igua akiingira ri mundu retwo mwendwa ri mwendwa ni ritwa riake ti mwendwa wa mundu mwendwa akiingira ri ne maundu mari ugite gwika na instead of turning anything into gold they turned everything to the smelliest dung. Handu ha uria mundu ahutagia kindu gikagagira na gikagacira ri yatuikire ta mai ma ng'ombe ne kethie na ku ni areheririo riu andu a Kenya nikio ngathiti ratira atiriri hure ni twakena andu amufira ni ihomuka riega muno. Page 6 ni Rigathi wa Gachagua deputy president wa kere wa bũrũri wa Kenya yo ni history ndingĩkĩaga gũkĩririkania nduguo he will always be the second deputy president of the Republic of Kenya. Muthenya wa ira ni arathomire kanitha kũrĩa Mwiki Kasarani kanitha wa PCA na Rigathi wa Gachagua hindi ria kwaria kanitha-ini ni ararũgamire na kanitha muno na arera atongoria matige kuhura kanitha matige kumena kanitha riria marerwo ma wa Gachagua Njoroge araugire atiriri aiko hari mundu uwi mathina ma andu aiko hari mundu tindanagia na andu ni mutungatiri ni mundu wa kanitha tondu mathina mothe tutwaragira pastors niguo kana tiguo mathina maitu mothe tutwaragira atungatiri mutungatiri ni akwe muno gukira MCA wanyu mutungatiri ni akwe muno gukira mubunge wanyu in fact mutungatiri ni akwe nginya gukira governor gukira nginya ward admin tondu andu atumarokagirwo rucine kumatwarira mathina Rigathi wa Gachagua koiga matige kuhurwo atungatiri na matige kumenwo na kwagirwo gitio ni aracokire arari uhoro wa IBC araigire atiriri ni marona ta kwina warora kungio ni undu wa IBC na kama the facts ni cieho the facts are very stubborn no arika tukimuramura hatukirwa atiriri kiama kia Waipari na andu aria angi acia maici nini ri nio mahitaneirie mundu umwe nema he mundu mahitaneirie uritwo Kokimuli no cio Augustine Muli on erimetagwo Muli na nio mathite igoti-ini cira watwara igoti-ini gukagiria IBC kana panel ire ya gucagura commissioners ithire na mbere na wira ndio kana wari bũrũri ũyũ hindi twarũire nĩ ũndũ wa gĩthurano muno nĩ kwagĩire commission yokire gũkũ yatongoragio nĩ jaji Krigla na Krigla mamwe mamendekithia makiaugire atiriri bũrũri wa Kenya nigetha witheme ngahĩha cia thutha wa gĩthurano ukoragwo na kamĩtĩ ya ithurano mĩaka 3 mbere ya mwaka wa gĩthurano tarĩu tũngĩrĩ na IBC tondũ githĩ ti 3 mĩtigaru ona in fact ti nĩ na kĩndũ nĩ tũbatiĩ gũkorwo na IBC nigetha twitheme ngahĩha na nigetha gĩthurano gĩkĩ gĩgatuĩka maumĩrĩra makĩo marĩ na ũigĩrĩrĩki na gũtirĩ wara wa kungagio rĩu Rigathi wa Gachagua akauga ihinda tirenge nĩ rĩu tuthondeke IBC nigetha yanjie gũbanga gĩthurano gĩa 2027 tondũ tũrari ũhoro wa gĩthurano gĩa bũrũri ti gĩthurano mũciĩ kwa mũndũ ti gĩthurano gĩa itũũra rĩa mũndũ ti gĩthurano kĩa estate nĩ gĩthurano gĩa bũrũri na kanitha tige kũingĩrĩrwo na nĩguo Gachagua arera thirikari atiriri mwarutwo mahĩtia ri mugatiga gwĩka atia kurakara
tondu murarutwo mahitia ni your bosses magere niwe wandikite andu a magere ni muingi andu aya marakwirorera maraturera thaici nio mandikite thirikari Yes. utongoria nyumwe mwe utongoria ni mumenye ti nyumwe yandikite wira boss ya kuwe mutongoria ni mundu ra wa guthurire hindi ra mundu ucio wa guthuri arakuria kiuria tiga kumuruma tiga kurakara. Don't be angry when they tell you the truth. Tiga kura mundu na mapepo rĩrĩa arakwĩra ũmũtarĩrie ũrĩa ũrenda gwĩka na mbeca iria woete kuma kũrĩ we. You're right. Njoroge. Don't be angry when they tell you the truth. Tigai gũtũrakarĩra tondũ nĩ tũroria ciũria tũkwaga kũria ciũria tũrie ũ na mbeca citũ nĩ iturakũnengera. Akorwo ndũkwenda kũrio ciũria rĩ ndũgĩtige kuoya igoti. Ndũgĩtige kuongania mbia kuma kwĩ mũingĩ. Anderie mũndũ akorwo ndũkwenda kũrumwo nĩ mũingĩ tondũ mũingĩ no ũrĩ kũruma wende kana ndwenderie. Uma wabici. Tiga kũrũgama gĩtĩ. Yes, tiga kũrũgama. Akorwo ndũkwenda tũkũrie kĩũria tiga gũtwĩtia mbia cia igoti. Tiga gũtũhoya kura. Tiga gũtũhoya kura. Uma wabici ĩyo wabici nĩ cia mũingĩ ti cia mũndũ kĩũmbe. By the way, gũtirĩ mũndũ waciarirwo agĩkora he governor. Angoruma go karakara ri. Utongoria tigana naguo inuka ukarĩithie kana ukarĩme. Wabici ĩyo ũrĩ ndwaciarĩirwo kuo ĩyo nĩ wabici ya mũingĩ na no nginya tũgũtindĩke na ciũria. Tũthiĩ page 8. Page 8 yakĩrĩho ngũrũgama. Page 8 rĩ kuma mũndũ gwĩtwo Professor Kithure Kindiki ehĩtithio kũingĩra ofici November 1 kuwe na mweri rĩu kũu na kĩndũ wiki igĩrĩ ũguo nĩ acenjetie mũrutĩre wake wa wĩra akĩringithanio na ũrĩa ũrarĩ mbere yake ũgwĩtwo Rigathi Gachagua. Kĩndĩ kĩonekete rita rĩmwe tu mena President William Ruto hĩndĩ marĩ kũrĩa Embu igongona rĩa kwamũrwo kana kiugo nĩ kĩaga kĩu kwamũrwo kwa Bishop Peter Kimani. Kuma hĩndĩ ĩyo Professor Kindiki arathiĩ njĩra ciake. Matira Diane ndaratinda he president. Twĩ hamwe. No hena itũmi igĩrĩ irerwo. Nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ ma siasa. Gĩtũmi number 1. Gĩtũmi number 1. Kindiki lacks political clout. Korotikatĩrĩrĩ gĩsiasa rĩ ndarĩ na hinya wa gĩsiasa. Ndarĩ na mayũ mandacũ ndoĩkaine. Ndarĩ na ũrũmĩrĩri mũnene wa gĩsiasa. He kũndũ araga political presence. Ndaramenyeka kũndũ kũmwathiĩ. Andũ mekũria nũ ũyũ. Atĩ ũ. Makerwo ni deputy president Rugamai mumukaribishe uriko athurirwo ri ndaramenyekana kundu kumwe riu ni kwenda gicarie aria metagwo political strategist na political communicators mathieru tondu mundu ni gwakwa by the way mundu ciaragwo ikaine ni gwakwa ikaga atia ndina mbere ucio ni mundu arutagwo ni wake gitumi kiu ni kimwe andu kurigwo niwe matiramumenya gitumi namba 2 ni guoya wa gwitigira ndakagĩa na kĩndũ kĩretwo conflict with the president. No ũrĩa ũngĩtigĩra tondũ ndũramenya wathiĩ wauma mũnene thutha ũgũthiĩ atĩa kana ũgũthiĩ kuga atĩa nĩ ngathĩti ĩrauga nĩ ataaramu ta rĩu arĩtwo Dr. Gichuki arauga mũndũ ena kaguoya. Ũgucia nĩ athomete ibuku rĩretwo 48 Laws of Power. Never outshine. Riu kĩndĩ kĩareka rĩ aratinda Nairobi mũno mĩcemanio ĩretwo high level delegations. Ona rĩu ageni arĩa mokaga ta rĩu mera na mũcemanio na andũ a East Africa community nona tũmĩcemanio tu twa donors twĩho tũnini handũ ha gũthiĩ ground kũigua mũingĩ ũrĩa ũroiga ũrĩa Rigathi wa Gachagua ekaga agoka agatwĩra ma rĩu nĩ tũmĩcemanio tũu ũguo twĩho we Taigwe taruri Mr. Maosa he mundu ungi wa urageri gutariria uri arona Gachagua kiringithanio na kindi kia kaigatiriri. Mr. Gachagua had positioned himself strategically within the government, frequently engaging in media interviews, public addresses and attending events along Dr. Ruto, and his high visibility was also a part of his political strategy to maintain a strong public profile, especially in Mount Kenya. No goria ri kana ndige oria Rigathi wa Gachagua ri deputy president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya ri njamba ya rũrĩrĩ ahagũrirwo nĩ ũndũ wa gũkoragwo nĩ arauma president William Ruto thutha na nĩ hangĩrĩte thirikari-inĩ wega kana ahagũrirwo nĩ tondũ wake ũrĩ wamenya kĩrĩa kĩngenagia time will tell us. Page 17 time nĩ ĩgatwĩra karatathi namba 17 time nĩ ĩgatwĩra kĩrĩa gĩatũmire Rigathi ahagũrwo time nĩ ĩgatwĩra mũthenya ũmwe no tũkamenya gĩtũmi kĩu tondũ marĩa twĩragwo timo marĩa twĩragwo timo no tũkamenya he kĩrĩa gĩatũmire ahagũrwo nĩ kũrũgama na mũingĩ. Page 17 Naikuru nĩ gũgwakwo siwa
matura metagwo Flamingo, Kivumbini, Kimathi na Paul Mashanga. Gutire gwakorwo na mutaro wa gukua giko. Mai ma giko kuma twagire wiyathi. Njoro Githinji Nakuru ni ratwikire city. Thai china Ikuru gwatarwa andu korona kire kwina kindu andu 400 aria maikaraga town iyo ya Nakuru matura macio ndakiuga na mangĩ maingĩ na andũ maturĩte na thĩna mĩaka mĩingĩ mũno ya kwaga mutaro wa gũkua maĩ ma gĩko ũndũ ũmwe na kĩoro. Rĩu tũrakĩrwo haha matura macio ndauga Kivumbini, Lakeview, Kwaroda, Kaptebwa, Kaloleni, Bondeni, Kimathi na Paul Mashanga nĩ gũgwakwo kana mũtambo iho nĩ kwararamio nigetha uhote gukuira andu acio giko kiu. Riu thina ni ati ino irafandwo ni World Bank ni turonire governor akirone kunyitwo tondu giko giitagirirwo ku iria-ini ria Nakuru nikio kwina giko. Yes, ta imagine ruita kio kana ya ma connectwo gigugiitirirwo kuria asa kiria kugiakwo siwa line ri ni gucoka gukamenyeka haria siwe guthi gute giko kiu na no giko nginya recycling na kiuthike na njira ingi. Ningi World Bank ndegetekera Nakuru kuna andu 400 Nakuru kuna town ina city na andu 400 na kura tukando cio ni makona mari ugwatine wa kurwara cholera, typhoid na mirimu ya kuharwo. Town ya Nakuru estate ciege komuno Njoroge. Hende twathiete kundu gwitwo Nakuru West. Ini Nakuru West urangikora mo naku Kwaroda na kuguo Nakuru West ndika nikuo Kwaroda gwe matura mau na ni kuri ginya gioto area yo ugithi na njira ri ni ukumakinya maigo ni rucini kama gode ni ugukinya maigo na Ikuru andu ni cai maranywa rucini itanakiwa ni matu ni ndoga ni ugukinya maigo na Ikuru ugithie na njira ni ndinagwa ni matu ndoga ni matu no ni ugukinya maigo. Aya itura riwe igwa rire to Paul Mashanga ri ni mundu waikaraga Nakuru in the early 60s etagwo Mashanga na ri philanthropist ni ateithagia muno andu aya methe thini wa maisha nikio gwetanirio nake akuire foundation yekenjwo kana muthingi ukenjwo wa gwaka estate iyo gugitwo Paul Mashanga hau ka ndori ni ndamakai ta imagine andu akuria Isiolo ri ni bara marakirwo no ni marenda go protest mara protest riri Njoroge na ni kihoto kiao ndukamake nigetha maheo mawira magwa kabarabara mucaino uyu wakaga bara guku ri ni akoragwa signite contract akerwo ni barabara woka gwaka ni tugukuhe no mawira maya manini ri uhe locals tu hamwe riu mucaino acokete gukuaga andu kuma Meru agathie nao Isiolo andu Isiolo mekwa kunegena niki no the tondori magiri ko some of the residents living near the project have resorted to protest when their demands are not met. Yes, tondori ri mucaina ni aritwo woka gwaka maira maya mahuthu wandike na kena iritwo itu no we okaga na andu ake wagirie taru ngoraka taru mundu na ni guhoya barabara cito na cigi yako gukwanga kia guku central gabara irakwo muno na jabara ni irakwo muno cioka central go irakwo haria Ikino anake othe Ikino makahe maira mau mahuthu yakinya gathaje anake agathaje makoerera yakinya kia ngima makoerera yakinya githunguri magomano makoerera yes yakinya githiga yes githunguri mo aya na gukumukehera aya makoya no na tondu he mawira meho ma ndugiku anake na ngari umarute hao mathima gake na guku na Ikuru imagine andu makirutwo Kayore matwarwo Kinangofu andu amagumu anake amagumu ri akiunyu meko airetu kwa jamaruta meke oi anake na iretu akuria magumu nio magire kuheo bara ya kwa wero ucio na contract ni gwekoretwo akiuga kwogu andu Isiolo matire na mahetia na uyo director no nyende kumenya Kenha director general etagwo Kong'ondung'u neguo netagwo Ndung'u aroiga ate ya Ndung'u araiga atiriri we have asked the chiefs to help sensitize the community to understand that the project cannot meet all its employee needs. Atiriri. Although the project team has been instructed that locals should get employment opportunities by ensuring full implementation. Hena mawira maitu Njoroge bara kihitukira haitu. Uima mutito tigire tu nari tukona kindu. Heto mawira twa andu itura riu. Anake na iretu akou bara irakwo he tumaira twao ithuĩ tutiroria maundu manene
mare need expert mucaina maundu maingi mari oreka ona no makwa ona twina engineers aingi muno me barabara kila mara no kugaidwo ithu turakuriha no ndugutulehera andu akuma kwanyu moke make bara no tithio turariha oima nego wakirwo tuli ahoi turakirwo ni World Bank ti thirikari ya Kenya ra kabara ti thirikari no ekuo bara icio irakwo ni World Bank na African Development Bank the back page ni hoguthie ndenda tikoroke hau thi ni undu wa mumbunge wa Africa ya irathiro titako ino ni Africa ya irathiro kanini kega ni kege mwashimo kanini kega roigana ni twiriga kwaria nake twi ngogoyo-ini kwi mathako marathie na mbere guku bururi-ini kuria mwena wa Uganda ni undu wa mathako ma andu akuma Kenya ma bunge nona abunge me Mombasa matiri Uganda kuria me Mombasa wagati me Uganda yani mafuri marabokete ni Uganda Tanzania, Burundi, South Sudan, Rwanda na riu bunge ya Iyala ni mokete kumena mena mathako riu araiga atiriri sports fund ni kwenda gukorwo na nginya oversight nene muno ni gukwenda kuheana nginya mbeca igua ni kurabatara atiriri araiga atiriri to ensure thorough oversight of sports fund to promote sports development in the region yani nginya mbeca iria iheanagwo cia mathako ri cihuthekaga wega mbeca iria ciheanwo cia mathako kana ni cia aya mathako ma ubunge kana kiri ni citangagwo uguo mwashimo kanini kega koiga maitho mongererwo magucuthiriria mbeca cia mathako ri ihuthiragwo nikabo kiu geikio maitho hakorwo na mundu urarora nikikira no waikia guoko in fact angekorwo he ruhonge rukona mbeca ni rwa sports ndio kana ni nginya kambuni cia betting he mbeca ciheanaga ni muno mabũrũri manja he mbeca maheanaga ungithie kuria Ngeretha ri wone mbeca iria Premier League irehaga ri ne thukumagira bururi cio wao ri nginya na kurenga igoti kurenga athaki igoti ri ucokerore kambuni nene mbeca iria citagirira cia advert ri niguo ngimenya mathako ti thako ucoke umenya nginya gwi kambuni ingi rutiga cia advert angimeheanaga twetagwo CSR makugethio tukunyitirira uhoro wa mathako sports cie mbeca itathiraga na sports ri ni undure umakagia ri sports ye bio na gukira maira mangi ma kwandikwo in fact ungirora celebrities ira meragwo aruraya ri aingi ni ya mathako mathako muno mbeca citu ithiaga kunjoroge na we niwe wa sports mbeca cia sports guku Kenya ni kuriyo iriagwo heheto tukinyo hau nigetha tugehinda na The Standard ire ratwira turima turia raire kwambata agikoima Kenya akinya kuria Ethiopia Addis Ababa gutongoria Africa Union kabisa. Haya basi kama ugere kaundu ndio na kindu gikoo gikirito ta mugakoro ni muratindika nyumba no kwanyu mwega nyumba kuya nyumba tano tuge nyumba irenda guthamio inge mugura ni waturwo gwitu nyumba ni cio yayo nyumba cikio yo ri wakora he mundu rarekereria ari angi ndio na kindu kiruta kainyererio nginya hakuhio miro runi githia nginya kundu mawira ini wakora mundu mwe ni araruta wira no angi matira play their part and those you we tuma mundu igwe uru tondu overall ni ta mufira muthaki umwangia dia timu ri timu yothe ni ehotagwo timu thaki uria kuhotwo uria mwendia ni timu yothe ugituka we wanengerwo mubira ofunge uika uhuraga njari ni ukuhotithia timu yanyu na njira mundu urorage position iro thakaga angoro thakaga goalkeeper menya goalkeeper wa make mistake timu yanyu ni kuhotwo striker no make mistake na mutihotwo muthie draw itondo mutiko keingiria na mutiko ingiria nema tugithie ngatheti ya The Standard ukujuriti kana gwitu ni kuyagwo nyumba ni guthura ndathura ukwira nyumba cia higa itioyagwo ya nyumba ya higa ndeo yago sorry haya The Standard Railways path to Addis paved with intrigues to page 6 emwe kwa emwe utekugararia ndiragukararia nona ugwa wagweta ati intrigues na tulima na ngerwa iria Raila Odinga ekwendwa aruge ni nyingi muthenya wa Friday ya kiumia giki hindi atwakwa tugitiri ho memerekia witu wa mwaka uyu tuthie tukaria thigoko nginya January ni gugakorwo na ndereti nene muno iria gakorwo kuria gikaro kinene kia Africa Union Addis Ababa Ethiopia ya andu aria maretha giti giki makiaria na thiomi ithathatu cia guku Africa makiariria mabũrũri 54 o mundu agitwira kioneki giake Raila Odinga kuma Kenya akang'ethanira na Mahmoud Ali Yusuf kuma bũrũri wa Djibouti na mundu retwo Richard Radiria Matarato wa Madagascar ndika niguo riratamu Matarato ni ndamuona wa bũrũri wa Madagascar niguo
tukerwa atiriri ni magatwira o mundu kioneki giake na thaa ici Kenya ri irauga ina mabũrũri kĩbaũ mabũrũri ma mothe nĩ 54 nĩ irona ta yonete Kenya nĩ marona ta monete mabũrũri 20 arĩa maraiga no marũgame na ithuĩ rĩu kĩo kĩrĩa gĩkĩrĩirwo thaa ici rĩ nĩ gĩa gwetha mabũrũri mangĩ 20 nĩgetha tũkinye mabũrũri 40 nĩgetha Raila Odinga atongoria Africa Union tuamwe nginya hau nĩguo na President William Ruto nĩ aragĩsupport Raila muno Prime CS Musalia Mudavadi na nowe Minister wa maũndũ ma nanja wa Kenya arauga Raila nĩ wa bata muno nĩ mũndũ twagĩrĩirwo gũkũngũĩra tondũ nĩ mwendi thayũ na rĩu nĩ gũthaithana nĩ hanĩrĩrĩ tagwo rĩrĩ nĩ diplomacy nĩ kũgeria kwaranĩria na andũ akwĩra tunyite ibaru tamenya nona East Africa ĩno itũ East African tukoragwo andũ milioni 500 East Africa no ndĩrabatara thoko ĩngĩ ũngĩkĩra Kenya Tanzania Uganda Rwanda Burundi DRC Congo wekire Sudan Somalia nĩ atũrengire nĩ igire nĩ ereire Somalia aratũria nĩ ereire mũndũ ĩtiguo wenera nĩ ire no bado nĩ wa East African no ko East African na East African then the haha tuna Ethiopia yani unaona harĩa mabũrũri 10 Sakafa tomita Sakafa kĩmũbira nĩ mabũrũri 12 tukoragwo andũ milioni 500 andũ acio milioni 500 nĩ marabatara ũtongoria urameciria na kũrĩa tukarĩra nĩwe wĩna ũtongoria wa mũthemba ũcio na makoiga atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Africa kũrotate gĩtĩgĩkĩ gĩikaragĩrwo na mũthungũko yani no nginya mũtongoria ime gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa irathĩro rita rĩrĩ marauga nĩ rĩa mũndũ wa kuma East African na mũndũ ũcio ti ũngĩ nĩ Raila Odinga no kũrerwo atĩ nĩgetha mathĩna maitũ mathire rĩ by the way njorogereke ngwĩre mathĩna ma Africa ĩrĩ Africa yothe nĩ tũkoragwo na poverty utahana ukia mũingĩ mũno gũkũ Africa reke ngwĩre ngwĩcia athũngũ makenda gũthomithania ũrĩa ukia nĩ kĩrĩ mokaga gũkũ na maonanagia mbica citũ na ngwĩcia twana twathũngũ tũgĩthoma CBC yakwa tuonagio poverty debt mathirĩ tuĩ gũkomba debt haya poverty debt kana Kenya andike ukia na mathirĩ matarathira. Number 3 insecurity wagi wa ũgitĩri. Number 4 poor education. Gĩthomo gitũ ti kĩega. No anga Kenya otho nĩ twagire gũthomithio gĩthomo kĩratwarana na rĩrĩ na ũrĩa Africa kũhana. No anga Kenya nduthi kwa jirani ukore kĩrĩa gĩthomagwo kuo kwa kile kwa mthoma githomo kĩega kwa jirani ingia kwa jirani waulize mfumo wao wa elimu na mimi matira atia kizungu yao wasaidie. Aya lack of access to electricity nginya thitima tutirema ndadora maũndũ macio tondũ hau nĩ yani Africa mathina ma Africa twajia ukia tuoka mathire tuoka wagi wa ũgitĩri tuoka gĩthomo gĩtaratũteithia coka tuoka kĩ lack of access to electricity tutikinyira thitima tutire na hinya wa thitima lack of proper health care kwaga ũgima mwega wa mwĩrĩ koguo ũngĩenda gũthurwo president ũtuĩke president Kamau maũndũ marĩa wagire ku address nĩ mau nĩ macio ukia mathire wagi wa ũgitĩri gĩthomo ũgima wa mwĩrĩ ya mũico ndinanyita wega nĩ thitima na maũndũ ma thitima macio nĩmo mathĩna marĩa mathumbũraga andũ airũ mau ũngĩhota kũmanina nĩ wathondeka bũrũri rĩu mekĩte ũguo andũ aya maretha itĩ maratwĩra maũndũ mau nĩ makahũrana namo 2063 yani tukinya mwaka wa 2063 kwena agenda 2063 hĩndĩ ũgakorwo ndĩ na mĩaka 2063 gakorwo geiteka pio ona wajite kunogio nĩ thĩ ndigwa mũndũ akinya mĩaka ya 90 rĩ nĩajagia kũigua thĩ kĩmũnogia na mũndũ kwajikũria kawe ataragĩrwo akoria kwaja igwa mwanake munini athia koria mwathani warega kunjira nikiwayira mwanake woya mwanake ucio handu riu ri turakirwa tendo niguo mathina mau makakorwo me mathiru thiini wa Africa. Page 8 ni hode university cito nike ciekire cia muingi mathire ngucanio tarikura tika university 18 guku Kenya kama ure ni irathuthurio ni EACC nundu wa wici for various offenses including theft of public funds unethical conduct and academic fraud. Ni jori eri hindi ya huru gutakigwa maundu tamaya
Hede ya Uhuru wenu waigua uhoro wa corruption, mismanagement, debt. What's going on? Riu thuthuria ukenyitie gwikwo hindi iyo riu ni hindi uramenyeka tondu kuratika atiriri records ya kuma 2015 nginya 2016 ironania atiriri taru University ya Masai Mara ri ironania the situation is equally dire ni kwa ni koru pio. The National Assembly Public Investment Committee on Education and Governance has called for a forensic audit of the university's financial records from 2015-2016. The critical revelations include unexplained expenditure of 3 billion. Andu kufutwo wiro uguo hatari gitumi. Irregular staff dismissals. Mureano. Haya tume haujoroga. Hau mwena-inĩ rĩ, he kaũndũ kangeni hau kĩanda biũ handĩkĩtwo Kiambu. Mũmbunge wa Limuru etagwo John Kirago na nĩ engineer nĩ aragũrire itĩ iria ciothe ciabunjangirwo Limuru hĩndĩ ya mathiko. No rikana hĩndĩ kwarĩ mathiko Limuru gukiumira ngahiha na deputy president yake hamurithio mheshimiwa engineer John Kirago ni arathire aragura ite icio ciothe ciabunjangirwo ni arekire oguo na ara ite makiria magana mere ni aragihurire ite icio haya hau hangi naho ni Music Copyright Society of Kenya MCSK yetogoragio ni arataku Ona aini kaugo kana aini ni aratakwa ni matikire guku niki marenda tia nene ku ma director Music Copyright Society of Kenya Njoroge tiga kuga ati ndumi uyu ni marashidana na riri ni indo igire hena MCSK na ni ndo ni monire besha muno ni marihago besha nyinge muno Njoroge muinita kana kura ni muharu ni kama ungejuria ini gucikindu maikagia muhuko mbeca ici cioyagwo nyingi muno no kiria mundu ngidana kiona muiniti ikarita nake agitumirwo 2,000 ni gukuhitha aini mebia aini ya Kenya ndumuna na mabling bete chiagoro migathi ya ngoro mwehumbire ucio sitagwo ndecho na ngari nganya ihari aja na miwani meiru gita yake gita ni ya dhahabu koterega kuona ini acio agatitirega ini tha ya muini Njoroge gutire ungikona muini na tha ni akuma 1.8 million a Kenya ti a Kenya age kuyo aya wona makiina irabu ni rwagaria kumukwireria kiina acha mebia muno ona mukana bounce ono gukihundurwo ni bounce ucio akure urakwireria star Turikia na ngatheti turikirie hau nigetha riri ni ndona ndingi mura uria mathie kana maruta ndumiri cio na thengi muno we guturagira nginya haria YouTube channel itu ya Inoro TV na mundu gitwa Wangui wa Njira nduri Ayowa ni we kuria kwanyu Kanunga ngaithaniria muno cio wa Kanunga Dr. Kamau wa Lanet geitheka muno ranjira na Ikuru tikundu Lanet ni kundu gutheru muno kuria na Ikuru na ni mana Ikuru hindi yari ngumo ya ukorwo itheru muno riu ni yathukire na Ikuru ni kwenda ni rabatara uguo gwagigwa ni mekugia na siwa line na Ikuru ni agire geko ni yathukire muno tauni iyo no ni gukiagira ni ndagitari Kamau wa Lanet na ni ari handu hetagwo Shemeji ni haria waingirira haria Kiondo hetagwo Kiondo kana Kiondo tondu he mundu urangiaga Shemeji ndahona ni tunyite gacai hau na muthuri ucio no na riu ndeto icio nguheo ni andu angi wendo ungihe haya riu he mutumia na ndikwenda kwamba kugweta ritwa ranjira atiriri ko ni Mangu Gatundu no Kamau tuthikiriria neke tumuthikiririe tumuhe ndaika imwe njitagwo kuma Mangu Gatundu North na they completely stuck bururi-ini wa Iraq ndikumugweta ritwa ndirenda uteithio wa ringi coka mucii to ndathire Iraq last year na agent number yake ni aramiheana haha na nginya ritwa ricio wa mutwarite akaiga atiriri njikarite mieri 3 ndarutire wira miaka 3 tutekurihwo thutha ucio my boss yake njikia nja itari nginya na passport mushara na riu ndiri kindu riu ngomete street-ini cia Baghdad ndanauga ritwa riho auga ni wako ni wako ni kundu gwitagwo Mangu Gatundu North wa kururia ni gwa kururia ni gugutumira ndumiriri ino uteithie mutumia uyu etagwo ni gukuhe ritwa riake mundu kwena kururia na no muhe namba iria njeru ya kururia tondu iria ngoro ndimota kumukinyira kururia mubunge wa Gatundu North mutumia uyu gwitwo Ng'ania wa Ng'ania kuma Mangu Gatundu na akomete street-ini kuria Baghdad Iraq na arenda gucoka araiga atiriri woi ni ndire kindu kingi ndirenda I just need to go back to Kenya wanyita ogo ni guteithio madam tondu ithuĩ wira witu ni ucio
riu ri ni tugukorwo na mundu gwitwo Professor Kifisho tukirora uhoro wa uria tungeta kuhuthira kiria giothe twina kio na tukihuthire wega tondu Januari kana gwethi gukona by the gwire Kamau mweri 25 ri Christmas ri ndikorwo no tigana na mweri 25 ya November no meciria maitu macenjagia koguo ni tukurora uria tungihuthira mbeca citu wega nigetha tondu bill iticenjagia December no January no itwetereire tukurora na Dr. Paul Kifisho tukirora uhoro wa kumenyerera mbeca citu hindi ya mambura ma thiguku na ni ngicoka ngukorwo njikaire hare athi na ngukorwo na ageni atatu Wanjiko wa Kariuki Naomi Njeri wa Kibe na Charles Dirago akuma kwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited mweroreri tugathi haraihu haria hothe uri tugukorwo na umemerekia murihire wonjoria na weigithia wa migunda kabisa.